Thĩ yothe igikũngũĩra mũthĩ wa gũthingatithia ũtheru hĩndĩ ya kahinda ka mweri muthenya wa rũciũ. Ndereti ya gĩconoko kĩrĩa airitu na atumia aingĩ matũnganaga nakĩo ihinda-inĩ rĩrĩ ti ũndũ mũgeni. Ona thengia ya thirikari gũkorwo ĩkĩruta kigina niguo arutwo airitu gũkorwo makiamũkĩra ũteithio ũyũ mathukuru-ini hatari marĩhi, gũkoretwo na mateta atĩ tauro ici itikinyaga na ũteithio ũyũ kaingĩ ũheanagwo nĩ ikundi itarĩ cia gĩthirikari. We even provide funds. There is a budget. The supply is ridiculous. It's not happening. Kambe-ini cia gutigirira arutwo airitu nimaramukira tauro ici koretwo igithie na mbere. Ica ikuhi seneta wa guthukio Gloria Orwoba agitwara mutaratara wa watho thiini wa bunge akienda thirikari gukinyiria arutwo airitu na atumia njera-ini tauro cia utheru hatari marihi. On February 14th, when I was kicked out of the Senate, and there was this very big trending hashtag about a senator that was kicked out because she had her period. You know, it brought this whole matter to gave it the attention it deserves. And one thing that the president did immediately was that he gave a directive in terms of how to handle the program around provision of sanitary towels. If you look at the current proposal of the finance bill, is that the budget has been increased from 260 million, it is actually going up. Akiruguria kambe-ini ya gucokaniriria uteithio wa tauro cia utheru muthenya wa umuthi, Orwoba augite itanya riake ni kwaura giconoko atumia na airitu niguo kumahotithia guthii na mbere na githomo hamwe na mihango yao ya umuthenya. We have a list of vulnerable communities. We have a list of schools which really need these products, and we'll be distributing the same. The pad bank is going to be launched in all 47 counties to ensure that we have continuity and that, you know, this thing is not just being centralized in Nairobi. Merio yake ikinyitwo baru ni Minister wa Mai Alice Wahome na Governor wa Nairobi Johnson Sakaja aria meranĩire gũkahĩtũkia riendekithia rĩrĩ thĩinĩ wa bunge. We deal with hygiene, and I'm able to connect this subject to sanitation so that we partner with this initiative with the other ministries, and I will support the legislative agenda that has been put here. Hĩndĩ ĩrĩa twahoyaga kura nĩ twerire andũ nĩ tũgũkorwo na free sanitary towels na nĩ ngũririkania President William Samoei Ruto atumia na airitu nĩ metereire tũroll out program ĩyo getha twahakikishe atĩ ciana citũ nĩ ciraikara thukuru. Ihinda-inĩ o rĩu makĩũria thirikari kuongerera kigina kĩrĩa kĩgayagwo nĩ ũndũ wa kũgũra tauro cia utheru kũrĩ arutwo airitu na gũtigĩrĩra ũteithio ũyũ nĩ ũrakinyĩra arutwo aya ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. And we want to hear members of parliament on the floor raising questions regarding the budget. Let it come specific with name, sanitary pads. Don't even call them tap. They are pads. We will unashamedly talk about it. We will lobby. I will ask my MCAs to make sure that we can provide budget for it. Ukiringithania na mwaka wa kigina 2022-2023, thirikari nĩ yongereire kigina gĩa tauro cia utheru kuma ciringi mirioni 470 kinyagia ciringi mirioni 440. Arutwo a kĩrathi gĩa 6, 7 na 8 o ũmwe wao akiamũkĩra bagiti 8 cia tauro cia utheru o mwaka. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Waduro.